Andweka muthenya wa umuthi otogo ndakira Kamau wa Kang'ethe tukwaria horo igi 5G tukwaria horo igi Internet of Things tukora maundu macio akenjira otogo ndamwira nake ndekuthia haraya muno ni ukorwo agithikiriria tukwambira na ithagumia ritu ta muthenya wa umuthi ka thiko ira tukoragwo twi nacio thaburi 46 kamuhari kemwe na 2 thaburi 46 1 na 2 Oroiga Ngai niwe mutugiteri na nowe hinya witu akoragwo ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi iria twi mathina-ini tondu ucio tutingitigira ona thi ingithingitha kana irima igwe iria-ini kiugo kia mwathani thaburi 46 kamuhari kemwe na ningi 2 muthenya wa umuthi ni turenda kwaria maundu na muno kuri ciana iria ciĩ thĩinĩ wa universities na nĩ njũĩ nĩ mũratuona ciana iria ikĩhingĩte macukuru na muno kĩrĩma gĩtũmi nĩkĩ twĩna universities nyingĩ mũno University ya Nairobi tugaga no itũ tugathiĩ Kenyatta Jomo Kenyatta tugathiĩ ũguo Mount Kenya Asha tugathiĩ Murang'a technology tugathiĩ Kimathi tugathiĩ Kirinyaga tugathiĩ Embu na Chuka ndiũka ndatigio na ĩmwe na Karatina University ni universities citu cia muingi ndoga ni citu niki tondu cie thiini wa kirima na kwina itanyaru inene muno uhoro wigi Kemri to ni guko ina university kure mwena wa mwe atwarage na ndagitari Kabinga akinjira haria gukinyite kugu ntuko tukirora maundu matiganite megemaine no uhoro wigi technology ndina ndagitari David Kavata karibu sana ndo thiku cia ndo ne warehita maritwa maya makeveti lazima na mundu mwe ndakora etagwo pastor ndonyo muthenya ucio ndakora ni reverend ucio ndakora ni ndagitari riu njetagia gitwo professor riu na no wega no riu ndagitari David Kavata no utaga wira ku no thomeire ki no wega muno bwana wa ihura nie hamaitwa njitagwo ndagitari David Kavata thomithagia kura Kirinyaga University area entrepreneurship na innovation kau niko kairia kana ndagithire kuria university ngithomera niyo ndiagire ni kwiaria muno horo wa kana ni ndagithomire kana ndiagithomire tondu mundu mwe twathoma nake turi onake o haha koguo ri evidence yakwa ikiri o haha na mukunjira no wathomithagio ri ungi na no ukari mu multimedia university ni thiaga university icio imwe tondu ndui maundu ma entrepreneurship magithiururukaga cukuru ciothe ciana cia journalism no nginya ithome maundu macio tondu entrepreneurship ni ndu ni kwambiria tubiacara tunini kwambiria tubiacara na gutukuria maundu mothe bwana ndiri tumambagiriria meka undu kanini muno gutiki undu kinene tiki undu kinene ambagiria ri mbego torio handaga mbego ukienda muti ukure magathi makurite ningi ndina ndagitari Steven na utanathie kwina muna jina ri muraka na njoo ni gutumenyithia guciana university o emwe uhoro wigie kuhiha guciana kuruta baba kuri mbego yes ni njoo ni gutwira niki kiu kiragirie na mbere na ni njoo no kiandikite ibuku no gutumenyithia maundu macio ningi ndina ndagitari Stephen Gachie wari mata wanakorwaga etago Kalisto etago Caritas Tagaza University tatwire ndagitari Stephen Gachie no thank you muno mbere ngeithie eroriria Inono TV yetagwo Dr. Gachie the consultant economist World Bank UNDP East Africa Community faculty member Tangaza University University of Kigali Hope University Burundi St. Mary's Ethiopia na I'm a fellow of Leiden University in London Ugwashiria Caritas consultant na fegire na Uganda yetagwo Centenary Bank I'm the head of strategy twikone ngiana kioneki kia bengi tuikarete twari koguo no akigwa CV nena nena ndenda kumenyihia hani tumeta bridge na we niwe wathomithirio ndagitari Kavata kana no wathomithirio ungi no etekire ari muruto wakwa no tita muruto tondu at a PhD level ukoragwo mugikinya makinya hamwe koguo ne da mo supervisor ageka PhD ageka PhD na no murata wakwa asante yes
umuthi kuri mbeũ njĩthĩ mũndũ wothe wĩna gathimũ nenda gũkĩmũ invite na tukĩambĩrĩria ndagĩtarĩ tondũ renda twarie umuthi turenda kũgayũkania Kenya na ti ũkabira kana ũthamaki kana kĩ no nĩ kũirigĩra harĩ universities ici citũ institutions cia high learning tũngĩcitumĩra atĩa. Ndĩrageragia kũrora matũra mothe gwĩciria tiga hi governor terĩ mũno mageretie gũtukana mũno na university ta mũthuriti Nderitu Mũrĩithi akagĩa na innovation na Kimathi University na ngacoka ngaigua mũthuriti ka mwarimũ nake governor nĩ maragia gwĩciria na Kimathi University. Nĩ kwarĩ na memorandum ya arutwo nurses kũrĩa Mũrang'a na governor wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Ndagĩtarĩ twĩha ndagĩtarĩ kabata nĩguo twĩre mũndũ tau nĩnyonaga andũ rĩmwe makĩandĩka haha Facebook ndikũrĩ tũmaũndũ itagĩcokagia no ngeuria narĩ korwo mũndũ ũcio nĩ ahotire kũhũthĩra bundles na njĩra njega ta twĩre thĩ ĩha harĩ ũhoro wĩgiĩ thimũ harĩ ũhoro wĩgiĩ social media harĩ ũhoro wĩgiĩ internet andũ arĩa mena tũmũngũrio rĩ harĩ andũ birioni makĩria ma 7 rĩ thĩ ĩha harĩ maũndũ macio. Mbona Ndeitu twĩna mũnyaka ũmwe mũnene mũno na mũnyaka witũ umĩte kũrĩ atĩ twĩna the average age kana mĩaka ya gatagatĩ bũrũri ũyũ nĩ mĩnini mũno nĩ mĩaka 19 kĩbaũ na ciana icio ciothe cia mĩaka 19 kĩbaũ ciĩ kũrĩa university. Koguo twĩna andũ aingĩ mũno makĩhota gũtwĩkĩra maũndũ manene mũno bũrũri ũyũ na Africa no andũ acio nĩ tũremagwo nĩ kũmarutithia wĩra tondũ ithuĩ tũratũraga maũndũ na ngo ya tene. Njĩraga andũ Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo, kwĩ hĩndĩ ya kũrĩra na kwĩ hĩndĩ ya gũtheka, kwĩ hĩndĩ ya gũciarwo na kwĩ hĩndĩ ya gũkua. No rĩu Mũafrika rĩ hau ha gũkua na gũciarwo rĩ eciragia ũhoro wa gũkua physical akariganĩrwo Bibilia yaragia nginya ũhoro wa gũkua technologically. He maũndũ magĩrĩire nĩ gũkua na merute biũ spiritually. He maroho mũtagĩrĩire nĩ gũkorwo namo 21st century. Economically he models cia economy tũtagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wacio. Na ũrĩa rĩu kũhana ndagĩka ĩno rĩ niĩ ndĩrakenio mũno nĩ COVID tondũ COVID nĩ yahingũrire maũndũ maingĩ mũno. Mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ ing'ũki ici wonaga gũkũ nĩcio ikoragwo irĩ njĩra ya gũtwarithia na mbere maũndũ thĩinĩ wa thĩ. Kĩng'ũki kĩa 1945 tekinoronjĩ imwe kĩa mbara tekinoronjĩ imwe iria mũratũmĩra right now ciathondekirwo hĩndĩ ĩyo. Tekinoronjĩ ta microwave yaumire kwĩ rada iria ciathondekirwo 1945. Tekinoronjĩ ya computer yokĩririo hĩndĩ ĩyo. Penicillin yatũmĩrirwo wega biũ ya gũthondeka antibiotic 1945. No tũramĩtũmĩra. Rĩu gĩkĩ kĩa COVID rĩ kĩratũcokirie social media mitandao-inĩ kũrĩa twĩna andũ 3.5 bilioni tũmĩtaga ndũnyũ. Ĩratũcokia kũrĩ nyamũ twĩtaga internet of things indo kũnyitana. Ta rĩu in fact marauga atĩ by the year 2022 macini iria igũkorwo inyitithanĩtio na internet nĩ macini 35 bilioni. Nayo yothe nĩ data kana information macini icio igũkorwo igĩũka kũheana. Koguo tũrerwo atĩrĩrĩ maũndũ nĩ macenjirie na niĩ ngwĩra andũ njiguaga andũ makiuga ndũgũcoka nomo no gũtirĩ nomo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mathoma hĩndĩ ĩno ya COVID na nyambe njĩre andũ ũngĩrora maũndũ marĩa macenjia mwaka ũcio ũmwe Bwana Nderitu nĩ maingĩ gũkĩra maũndũ marĩa macenjetie mĩaka 10 mĩthiru ũngĩrora ũhoro ũkoniĩ tekinoronjĩ. Koguo rĩ nĩ tweterere maũndũ mangĩ manene magĩkĩka tondũ andũ nĩ gũthoma. In fact ĩno tũmĩramĩta test run ya maũndũ marĩa mothe tũrenda gũcenjia. Green energy no twarie ũhoro wa ngari cia thitima twarie ũhoro wa solar maũndũ macio mothe ĩno nĩ test run. Nĩ kũgeria tũrageria kana no marute wĩra. Wona mahota kũruta wĩra within the next 10 years mũgakorwo kũndũ mũtareciria. Tũngĩra andũ 5 bilioni mena thimũ. Andũ 5 bilioni mena thimũ. 4 bilioni mena internet. 4 bilioni mena internet me mtandao-inĩ. In fact nĩ 4.5 bilioni me mtandao-inĩ. Na bũrũri ũrĩa mũnene mũno president ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ etagwo Zuckerberg na bũrũri ũrĩa wa gatatũ mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtondũ tumaga China tũgathiĩ India nĩ Facebook.
na YouTube na YouTube na harĩ ingĩ irokire ũhoro wĩgiĩ Zoom wokĩra rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ bwana Ndĩritũ, hĩndĩ ciothe gwĩgũka kĩng'ũki rĩ, andũ mateng'agĩra kaũndũ karĩa kararĩ hau makĩgeria gũsolve problem ciao. Rĩu kaũndũ karĩa karĩ ho rĩrĩa andũ magiririo gũikarania rĩ nĩ Zoom. Koguo ĩyo rĩu nĩyo yakiri atĩa, yokiririo nĩ kĩng'ũki, na ĩyo rĩu nĩ yathire. Rĩu ĩyo ndĩngĩcoka na thutha, nĩ maũndũ mangĩ manene mũgũkorwo mũkĩona. Koguo tũraria ũhoro wa 5G connectivity, Internet of Things na ũhoro wĩgiĩ digital ethics na data privacy, na ijũ macio nĩ maũndũ ũgũkorwo ũgĩtwĩra harĩa ũgĩthomithia arutwo ũrĩa ũkoragwo ũkĩmera. Ndagĩtarĩ handũ marauga atĩ well ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo, njiguaga mũndũ akiuga my Facebook account, my channel ya YouTube, my ũguo no twaria nayo kanjĩra ti innovation. No wecoka kanjĩra atĩ handũ maugaga dash nation, na ndikwenda gũtinda ngĩgweta andũ matikauge atĩ nĩndĩramahũra, ndirĩ na energy ĩyo. Hĩndĩ ya COVID mũndũ bara itaragũteithia mũndũ arenda tondũ immunity yahota kũgwa. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ startup nation na mũrĩ thĩinĩ wa university, na kaũndũ kahũthũ mũno tũkaigua atĩ nginya universities iria irĩ Gĩkũyũ-inĩ tũtinahota gwĩthondekera vaccine. Itoĩ tũkona Oxford nĩ marathondeka, no ithuĩ ũhoro wĩgiĩ technology itironeka. Rĩu harĩ maũndũ macio ndĩrenda gũkũria, tondũ nĩ mũthomeire universities icio rĩ, ibatiĩ nacio kũhũthĩka atĩa gũtũteithia ndagĩtarĩ na kũthamia andũ aitũ. Ũhoro wa gwĩciria maũndũ macio marĩ ma tene. He mũthuri ndoyo warĩ na mwetagwo Kinya-Hiũkia akoragwo na mĩkokoteni makĩria ngũcia ma 400 mũndũ thutha wa wĩyathi atĩ tũrenda gũcokio kũrĩ maũndũ-inĩ macio, yet ũguo mũratwĩra ũhoro wĩgiĩ knowledge economy, ũhoro wĩgiĩ convenience, ta twĩre twĩ hathĩ nĩguo mũndũ ũcio ũratwĩrorera to gũpost tukanyamũ thĩinĩ wa Facebook kana YouTube. Kwĩ makĩria ma maũndũ harĩa marĩ thĩinĩ wa artificial intelligence. Thank you muno. No njuge twanaria ũhoro wa, na ndakwĩrire na njokere rĩngĩ kũrĩ andũ rĩu nĩ tũtuĩkĩte Facebook, YouTube. Ũkaigua mũndũ nĩ ambĩrĩria kaũndũ gake YouTube-inĩ. Na ndakwĩrire ĩyo ti innovation. Yo ti innovation. Innovation yarĩ mũndũ ũrĩa wokire na YouTube. Ĩyo nĩ yarĩ innovation. So ũratuĩkĩte ithuothe tuĩkĩte traditional. Now it's become a traditional model. Atĩ tũreka maũndũ o ta andũ arĩa angĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno harĩ YouTube kana harĩ social media nĩ ũrĩa ũkũmĩhũthĩra nĩgetha ũthondeke resources kana ũderive mbeca. No ĩkorwo ũrekera YouTube wonwo nĩ andũ makene, ĩyo nĩ traditional. Koguo YouTube na Facebook na WhatsApp ũbataire kũmĩhũthĩra nĩgetha ũciarithie. Ũgĩkorwo ĩ artist no wambĩrĩria TV harĩ YouTube, ĩyo nĩ model traditional. Nĩguo andũ arĩa othe mareka. Kĩrĩguo andũ othe mareka. Well, andũ othe gũkorwo ũndũ ũcio nĩguo mareka rĩ, nĩ innovation. Ti innovation. Kana no gũkobania. Nĩ gũkobania. Mũndũ ũrĩa ũrakena mũno nĩ ũrĩa wa innovatire YouTube tondũ nĩ mũramũrĩha. We nĩ arathondeka mbeca kuma kũrĩ YouTube. Koguo innovation yake nĩ ĩramũteithia. Nĩ ĩrarehe mwene Facebook nĩ ĩrarehe mbeca. Nĩ arateithĩka. No agĩkorwo ekĩra na gũtirĩ kĩndũ ũrona rĩ, ĩyo tũmĩtaga ndũrĩ na difference na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũtareka ũndũ. Koguo ngwĩciria my biggest challenge no mwaka mũndũ ũrekĩra kĩndũ YouTube, Facebook, no mwaka arore content na kĩndũ twĩtaga value proposition. Ithuĩ na mũndũ wothe wonaga YouTube na TikTok na indo ciothe rĩ, kana mũndũ athiĩ kũrora hau rĩ, akorwo akĩderive value. No mwaka hena benefit akũderive kuma kuona YouTube yaku. Nĩgetha agĩa na benefit amĩtue mbeca akũrĩhe kana wone kĩndũ. Nĩyo twĩtaga no mwaka ũgĩe na value proposition. Koguo ũgĩthondeka content ũgĩkĩra kĩndũ ũkoragwo itanya nĩ mũndũ kuoneka tu. No agĩkorwo andũ kuoneka tu andũ makũmenye, then nĩ ũkorwo achieve the objective. Number 2, ũhoro wa universities. Na twarĩtie ũhoro wa university mũtũkauga university na county iria igũthiĩ na mbere mũno nĩ iria ikwĩnyitithanagia na university tondũ nĩ kũigagwo ũgĩ ũrĩa mũingĩ mũno. Ĩyo nĩyo bengi kana depository ya ũgĩ ũrĩa mũingĩ mũno harĩ bũrũri. Na twathiĩ Mount Kenya region
nĩ tũroraga university yetu ikoragwo kuo tukauga nĩ wega tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo na comparative advantage to derive comparative advantage tondũ ũngĩthiĩ monaga University of Technology ĩthiraga na maũndũ ma technology tondũ nĩwona hauma na ũhoro wa thitima atĩ nĩ ĩraiywo Mount Kenya region ndĩbataire artificial intelligence tondũ harĩ kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence no ndĩkĩhota gũtũmĩra artificial intelligence tondũ rĩrĩ Kenya Power nĩ distributor ya internet no mwaka tũmorie nĩ atĩa mareka nayo angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩiya thitima ona matimenye in the 21st century you know handũ maugaga mehererio monopoly mangĩherio monopoly matingĩ survive kana tondũ wa inefficiencies koguo rĩ kwĩna technology kwĩna artificial intelligence atĩ no ũhote kuga raini yaku yothe kũrĩa arahena thitima real time no ũguo ũkĩmenya nĩkũ nĩ nyũmba ĩrĩkũ mara consume kĩ na acio no do away with meters tondũ mangĩhũthĩra artificial intelligence nĩ kũ-integrate maũndũ macio mothe koguo tũra mateng'eranagia atĩ mauga nĩ kũraiywo thitima rĩ na gũkonya ikĩngĩ rĩ mau nĩ maũndũ ma 19 ngwĩciria ĩyo tekinoronjĩ tũkwĩrwo ndagĩtarĩ Kabata ya 1945 nacio university citũ na ndauga county iria igũthiĩ na mbere ũngĩrora Laikipia county nĩ ithiĩte mũno na mbere mũno tondũ nĩ ĩrahũthĩra ũgĩ ũrĩa ũrĩ Kimathi University na nĩ njũragia tũtibataire gũkorwo andũ a Kiambu na kũrĩa kũngĩ makiuga nĩ marakuo nĩ ng'aragu na tũrĩ na premier university ĩtagwo Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ndĩia atĩ andũ maheagwo irio na tondũ kaunti ya Kiambu ĩbataire kũnyitana na university magĩe na solution premier university ya technology na ngirigaca ĩkwao tũthiĩ kũrũ ta Karatina University maikuhĩirie Mwea tũthiĩ Kimathi University mũrĩmi wa kahũa ndabataire gũkorwo na thĩna tondũ nao marĩ mathiĩte mũno ũhoro wa kahũa ũthiĩ Laikipia University ũhoro wa ũrĩmi na mahiũ koguo tũngĩnyita university icio tũmanage knowledge na tugaga rĩu tũramĩta the fourth industrial revolution nĩ ũgĩ no tũkũmanage ũgĩ na technology nĩkuo thĩ yothe ĩrĩa nĩkĩo twagĩa na 5G na nĩguo tũranagia atĩrĩrĩ agĩkorwo maũndũ macio mothe meho rĩ nĩkĩĩ tũrarega kũgĩa na solutions nakĩo njugaga harĩ kĩndũ taga the theory of change yugaga atĩrĩrĩ harĩ monitoring and evaluation no mũhaka tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa outcome nĩyo change gũkĩra output na nĩngũthathaũra cokera hau nĩ ũndũ wa Kamau wa Kangethe njuge harĩ kĩndũ taga theory of change to focusaga on output handũ ha outcome na ngũheana ngerekano output nĩ rĩrĩ ta rĩu tũheana ũhoro wa covid nĩ tũgire tũgũthondeka itanda 300 nĩ tũgwĩka ũguo ĩyo yarĩ output gũthondeka gĩtanda na kũiga nĩ output ũrĩa wakĩona hau no twendaga kũ-achieve kĩ twendaga gũkorwo atĩ bũrũri witũ wothe ũra-report case cia covid nĩ almost positivity rate almost zero tũhota kũ-manage twehere 21 tũcoke kĩbũgũ kana tũkorwo tũgĩcoka kĩbũgũ tũbataire gũthima kĩu no tũbataire positivity kwambata na igũrũ na tũragũrire itanda the same thing twatwaragia ũhoro wa oxygen ira tũtibataire gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa oxygen atĩ twagĩa na oxygen mĩtũngi na kĩaca tũbataire gũkorwo tũkiuga twĩna capacity ĩno ĩigana ũũ atĩ tũgĩkorwo twĩna thĩna no tũkinye kana gũtirĩ mũndũ ũrakĩhũthĩra oxygen tondũ maũndũ mothe nĩtwĩkĩte no kaingĩ tũikaraga harĩ output tũkarega gũthiĩ harĩ the theory of change the outcome koguo no mwaka university citũ na counties citũ cinyitane na focus on the outcome not the output na tũthiĩ harĩ technology to technology na rĩkĩ twĩtaga harĩ monitoring and evaluation rĩkĩ twĩtaga unexpected outcome and unexpected outcome rĩmwe ĩkorwo ĩrĩ positive na negative tarĩu nĩ kũrĩ na positive ya covid unexpected outcome atĩ nĩ twagĩa bata wa kũmenya technology na kũrĩa gĩtũtwara na economy itũ tũngĩaga kũ-inbuild na to integrate economy technology nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ maũndũ maingĩ nĩ macenjetie na no mwaka nĩ tugaga kinyĩra tũrathiĩ Kĩng'ang'a University nĩ tugaga no mwaka to define normal kĩrĩa new normal nĩ kĩ tera tondũ ũrakora mũndũ arauga nĩ new normal no ũkona no kiugo ongania new normal nĩ ndũĩ new normal ti gwĩkĩra mask kana social distance kana gwĩthamba moko wenda kũnjĩra new normal ti methikici cia kwa igĩrĩ ĩyo ti new normal nĩ atĩ twĩna maũndũ different ũrĩa tũrĩkaga maũndũ ta rĩu for a long time rĩrĩa tũreka Kĩng'ang'a University kinya ona Kĩmũrĩ ũramĩkagĩra gwaku mũciĩ
That is the new normal. Ati nĩ maũndũ marĩa kũrara jam ti kũrana na mũndũ angĩkorwo hena ũtiganu ũrĩa ndĩ haha na ndĩ mũciĩ. Na new normal atĩ no ũthiĩ Facebook-inĩ yaku, WhatsApp group yaku kana YouTube wĩkĩre product na wendie na ũthondeke mbeca. Na ndirarĩhio goodwill. Ndwarĩhio goodwill, ndwarĩhio license na maũndũ macio mothe. Ĩyo nĩyo new normal. New normal ti gwĩkĩra mask, nĩ gwĩka maũndũ differently, gwĩkĩra technology na gwĩkĩra knowledge management. Atĩrĩ ndagĩtarĩ. Mwagithio nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico. Twagithĩka. Nĩ wakiri ndagĩtarĩ Kĩbico. Wakiri, pastor and doctor. Na ndagĩtungata ndawa ĩrĩa ya Maathai. Ndũgĩcorie indo ciothe. Nĩ mũrata witũ mũno, ngũgwĩta Kĩbico. Atĩrĩrĩ, waragia ũhoro wa create, deliver and capture value. Ta njoera hau woe business models ici tarĩu ta cia Facebook, Amazon, Alibaba, Agobeba na iria ingĩ. Harĩ atĩ ihinda rĩrĩ ndiũĩ kana mũndũ abatiĩ gũkorwo akiuga atĩ nĩararĩhio goodwill. Atĩ kwĩna mũndũ ũraka nyũmba agĩciria nduka cia thĩ na akarĩhia goodwill na nĩ thimũ. He platform ita ũrĩa ndangĩkweta ireka kwendia thimũ nyingĩ gũkĩra kambuni ya thimũ gũkũ. A platform na ĩrĩ thĩinĩ wa thimũ. Hau nĩho twerekeire ndagĩtarĩ Kabata. Bwana ndĩ tũkuona nĩ twakinyire. In fact ona tũkoretwo tũgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa kwambĩrĩria biacara rĩ, kũu nĩkuo tũthiagĩra wrong tondũ tũriganagĩrwo twagaga kũmera ma ati mũndũ ndagũraga product kana service tondũ wĩ market-inĩ. In fact ko tũgũraga product kana service tondũ wĩ market-inĩ, tũngĩyũirie product na services mũciĩ gwitũ, product mũciĩ gwitũ, andũ magũraga value, benefit, kĩrĩa gĩkũmateithia. Koguo rĩ, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũrahota kũmenya kĩrĩa andũ gĩgũteithia andũ. Na nĩkĩo igua ndagĩtarĩ gaciuga atĩrĩrĩ, YouTube rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ content. Tondũ content ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩbenefit andũ kana ĩgĩteithia andũ. Mũndũ ũyũ egũthiĩ YouTube yaku tondũ he kĩndũ arateithĩka nakĩo. Rĩu ĩyo nĩyo create value. Nyamũ ici ingĩ ciothe wonaga, biacara ici ciothe wonaga thĩinĩ wa thĩ nĩ value delivery system. Benefit ĩno kana ũteithio ũyũ rĩ, ũgũkinyĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrabatara. Niĩ ona heanaga example ya Kĩmũri. Kĩmũri nĩ value delivery system. Ĩno nĩ kĩndũ gĩa gũtwara value. Andũ arĩa marenda gũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũraria rĩ, megũkinyĩrwo atĩ nĩ maũndũ maya. Megũkinyĩrwo nĩ maũndũ maya na ithuĩ gũka Kĩmũri, makahingũra TV ciao, magekĩra Kĩmũri, magathikĩrĩria maũndũ maya rĩa tũraria. Na rĩu nĩkĩo maũndũ macio tũraria makorwo me beneficial kana me mabata kũrĩ o rĩ, Bwana Ndiritu no nginya acarie andũ arĩa mekwĩra andũ acio maũndũ marĩa marenda kũigua. Na rĩu rĩ, wona warĩkia hau rĩ, nĩ watwara benefit kana kwa mbere wa create na wamenya nĩ kĩ andũ maracaria. Wacoka wamatwarĩra. Rĩu nĩ kũmatwarĩra ndamatwarĩra. Rĩu nĩ kũmatwarĩra wamatwarĩra. Nawe wacoka werĩha. Rĩu kwĩrĩha rĩ, nĩnjũ nĩ ũgũthiĩ break. Ũgũthiĩ break ũrehe advertisement. Rĩu nĩ ũgũkorwo kĩmenyithia. Rĩu kĩmenyithia kĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arehete kĩmenyithia kĩu rĩ, onake ekũrehe nĩ ũndũ nĩ arona hena andũ aingĩ marona program ĩno ya Kĩmũri, koguo hena nĩ ũndũ hena benefit. No twacoka harĩa ha kĩndũ kĩrĩa kĩrateithia andũ. Rĩu he mũtumia mũrata wakwa mũkũrũ mũno ndamũririe kĩũria kĩmwe kĩhũthũ mũno. Kĩmũria atĩrĩrĩ, gatuka gaka waigire gakioski rĩ, wakaigire nĩkĩ? Niĩ ndeciragia ndoe model. Akĩnjĩra gatuka gaka rĩ, ndĩkaigĩte haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũthiaga supermarket akariganĩria kĩbiriti, akariganĩria cumbĩ na akariganĩria toilet paper. Ndũĩ ndangĩcoka supermarket kũgĩra cumbĩ na kĩbiriti na toilet paper. Rĩu egũka haha tũindo tũrĩa tũcungũcungũ tũrĩa ũriganagĩria na andũ nĩ mekwangiri na niĩ he tũindo tũingĩ mũno. Ũthiaga supermarket ũkaiyũria irio. Na rĩu ĩyo ĩyo nĩyo twĩtaga value proposition. Ĩyo ndagĩtarĩ Kabata auga. Ũguo nĩ mũtumia ũcio. Ĩyo nĩyo value proposition. Nĩyo value ĩrĩa customer wake ara-drive kuma gatuka kau. Kũhũra ngari maguta kana njoe nduthi thiĩ ngagĩre gacumbĩ kana kĩbiriti.
ngũcigĩra ha mũtumia ũyũ nake mũtumia akongerera ciringi 2 kana ciringi 3 nĩ ũndũ nĩ akũrehera indo icio hakuhĩ nawe. Koguo gatuka karĩa gakioski karĩa wonaga nako harĩa rĩ nĩ value delivery system. Nĩ agũtwara benefit ĩyo gwĩ customer ũcio na reke njĩre andũ aitũ ndĩritũ. Hĩndĩ ciothe ũngĩkaga kuona maũndũ macio matatũ biacara-inĩ yaku gũtirĩ biacara ũgakorwo ũkĩhũra. Wauga nĩ marĩkũ? Wambe ũmenye kĩrĩa andũ marenda, ĩyo nĩyo value creation. There is a gap. There's a gap. No nginya hakorwo na problem rĩu ya Kenyans na Africans rĩ mekũigua gap meciragia maũndũ manene biũ, maũndũ ma thenema atĩ no nginya ũthondeke ngari, no nginya ũthondeke ndege, no nginya ũthondeke kĩ, no ndareyũria atĩ to ndathondeka ndege rĩ nũ gũthiĩ nayo. Koguo rĩ nĩ nguona benefit yayo harĩa, nĩ nguona value harĩa ũguo, nĩ ndĩruta kanyamũ harĩa ũguo. Ũndũ wa mbere no nginya wethe kĩndũ kĩrĩa andũ marenda, ucoke umenye ũrĩa ũkũmatwarĩra kĩndũ kĩu, ucoke wĩyũrie niĩ ngwĩrĩha atĩa, tondũ no nginya ũkorwo ũgĩthondeka mbia. Njiguaga no makiuga atĩ nĩkĩo wambie biacara no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo passion ya kĩndũ. No niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkorwo gĩ passion harĩ wewe angĩkorwo nĩ ũrathondeka kanyamũ. Passion nĩ ĩtũragia atĩ kwenda. Ũguo nĩguo twĩraga andũ. Ũcio nĩ ũndũ ũrathirire mũgĩthomithia andũ kĩrĩra ũhoro ũcio wa entrepreneurship kũrĩa rĩ. Passion nĩ yũkaga. Niĩ ndĩmeraga passion nĩ ya bata, no passion ĩno nĩkĩo ũthiĩ na mbere na gwĩka kaũndũ no nginya gakorwo kena value yaku nĩ ĩrarĩhwo. I benefit ĩno watwarĩra mũndũ nĩ ĩrarĩhwo. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũgũre shati Gĩkomba ũthiĩ ũmĩige handũ wone andũ erĩ, mũndũ nĩ oka nĩ amũgũra na wathondeka ciringi 10 kana ciringi 100 kana ciringi 30 na angĩ nĩ morio ũhoro wa shati ĩyo. Andũ hau arakwĩra hena benefit andũ acio maraderive kana maragĩa kuma gwĩ shati ĩyo. Koguo wĩra waku rĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kwambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ mahana andũ aya mũndũ ũyũ wagũra shati. Nĩkĩo andũ acio mahana mũndũ ũcio wagũra shati wambĩrĩrie kũmaceria. Nĩyo ĩtagwo customer development. Problem ya tũgĩthomithia biacara twĩraga mũndũ ambĩrĩrie na product. Rĩu mũndũ agokĩra agathondeka product, ndarĩ aramenya kana customer nĩ arenda product ĩyo, akamĩrĩkia agathie agĩkĩria customer akamũria nũ akwĩra gĩkĩ nĩkĩo ngwenda. Ũtanambĩrĩria ũbatiĩ gwĩka atĩa harĩ o ũndũ wothe wa biacara kana o ũndũ wothe ũreka? Wagĩrĩire nĩ kwĩyũria nĩkĩ andũ marenda, wambe wethe mathĩna ma andũ. He kiugo tũtũmagĩra entrepreneurship-inĩ gĩtagwo empathy. Wĩkĩre iratũ-inĩ cia andũ, wĩyũrie nĩ mathĩna marĩkũ andũ marathiĩ namo. Heanaga example ya M-Pesa. Ta rĩu ũngĩrora M-Pesa rĩ, system ya kwambĩrĩria M-Pesa yarĩ very easy bwana ndĩritũ, na nĩngũkwĩra nĩkĩ. Tondũ andũ marĩ na thĩna wa gũtransfer mbeca kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya kwĩ ũrĩa ũngĩ. Kuma hau rĩ, rĩrĩa kambuni nyene ĩyo yamenyire ũguo rĩ, no gũthondeka yathondekire kĩnyamũ o ũguo. Ũngĩririkana 2007 kĩnyamũ kĩrĩa twaigĩirio nĩ kambuni ĩyo ũngĩahotire tu gũtũma mbia na kũruta mbia. Kũndũ kũu guothe kũngĩ mũrona nyamũ ici ingĩ ciothe mũrona lipa na M-Pesa, M-Shwari, Fuliza, rĩu ta ũkwaragia ũhoro wacio nĩ customer ũkũragia. Kwĩna bata atĩ ndĩna gathĩna ngombe. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Gaciĩ tondũ tũgũcoka tũkorwo tũgĩikĩrie. Ũngĩrora Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ biacara identical. Ndũngĩmaka ndũngĩona ũndũ mũgeni ũrekwo. Na rĩrĩa tũraria twekĩre gũkũ ũnjĩraga atĩ ihinda rĩa rwathia model atĩ nĩ yathirire. Kwa mũhiano rĩu ngĩthiĩ bypass hau nĩ njũĩ to Kamau nĩ arĩa gacoma cuburia, ũgũkora hothe nĩ nyama marendia. Wathiĩ handũ hangĩ ũkore maigĩte serious, wathiĩ hangĩ nĩ irabu, wathiĩ harĩa hangĩ nĩ hardware. Maũndũ maya atĩa? Tondũ andũ acio no marathũkũma, no mareka maũndũ, no hihi wahota gwĩkora atĩ nĩkĩo guoka kĩndũ ta COVID andũ merwo nĩ gwĩkĩrwo mĩkana kana mawatho makamaka, tondũ gũtirĩ retiria kĩng'ũki gĩa COVID. Well, thank you. Na njokere harĩa ndagĩtarĩ Kabata kugaga anjĩtĩkanie nake, ũkĩambĩrĩria biacara no ũkorwo ũmenyere need ya andũ. Na harĩ mwena ũngĩ tũmĩtaga design thinking,
ati ukiambĩrĩria biacara no mwaka ukidesign biacara yaku ukorwo urorete need iria urenda gusatisfy. Tuthie harĩ biacara iria ciĩtagwo copy and paste to nikio twaga gutuika competitive andu aingĩ harĩ biacara. No nĩ tugaga no mwaka uge kĩrĩa gĩgũkũ differentiate na ũrĩa ũngĩ. No mũkorwo inyuothe mwendagia nyama raini ĩmwe, no mwaka ũgĩe na differentiate, no mwaka hakorwo harĩ kĩndũ unique, harĩ benefit unique andũ mara drive kuma kũrĩ we. Na nĩ tugaga andũ rĩu nĩ matigire kũgũra nĩ matigire gũthiĩ kũrĩa nyama, nĩ matigire kũgũra ngari, nĩ matigire kũgũra mĩtu, magũraga benefit. Magũraga benefit kana service na relationship. Nĩ tweherie nginya kũrĩ service. Nĩ tweherie no ndangĩkũgũra kĩratũ taũni ũngĩthiĩ andũ othe. It's a service. Ngĩkĩiguaga ona nginya magavana makiuga atĩ add value. Nĩtwaumire kwa value addition tũgĩthiĩ value proposition. Toti mũtangi add value no thondeke yogurt yaku no thondeke yakwa ĩyo nĩyo value addition. No tũkona yogurt ithatũ. No nĩ harĩ ĩmwe, what is your value proposition? Nĩkĩ niĩ ta mũgũri ngũderive kũgũra yogurt yaku no ũkorwo nĩ ũmĩkĩrĩte vitamin C. We ũratangeti ciana cia iria ni cia kindergarten no wenda build immunity. Iyo nĩyo the benefit ĩrĩa ĩngĩtũma niĩ as a parent njuke ngũre na ndige yogurt ya ndagĩtarĩ Kabata na ndige yaku. Koguo no mwaka nĩ tũmire value addition na ngwĩciria kinya governors makorwo mamenye ũguo. Tondũ the next phase ya development wakĩheo mbeca iragĩtuĩka kuma BBI 35% nyingĩ igũthiĩ harĩ entrepreneurship maybe kana kwambĩrĩria social enterprises. Koguo no mwaka mũndũ differentiate harĩ biacara yake. Nĩkĩ gĩgũtũma njũke haku? One nĩ relationship na nĩyo ndagĩtarĩ Kabata kugaga gũthondeka customer. Tondũ customer rĩu nĩ atuĩkire relationship na ũngĩtara ta model agũtũhe ya mũtumia ũcio ena kiosk kona-inĩ, ona ũngĩthiĩ harĩa wenjagĩrwo kinya kinyothi wambaga kũmũria andũ aku mahana atĩa. Gatikĩo gĩgũtwarĩte tondũ nĩ mwabuildire relationship. Ona mbere ya kwenjete akwĩraga na mũndũ wĩna thuti njega tondũ nĩ aramba kũ appreciate ũrĩa ũhana. Nĩ twaumire biacara ĩrĩa ya kaunta-inĩ ũtonaga kinya mwendia. Ũngĩririkana tũgĩkũra ona mwendia ndwamũĩ tondũ akwa ikaire thĩ na hau ũkamwetia cukari ya gũikĩria ũkarĩha ũgathiĩ. Ona bengi hakoragwo ndũngĩonire the teller. No rĩu bengi yokire kinya mũciĩ akũhũthagĩra kinya thimũ agakwanika manager wa account yaku kũrĩ ũndũ ũngĩenda twĩna this product. Na rĩmwe ũkona kinya watũmĩrwo birthday ta 10 kũndũ guothe watigire namba yaku rĩrĩa waciarirwo because nĩ kwambĩrĩirie kũgũrwo relationship. Koguo ona mũgĩkorwo mwĩna raini ya nyama na thimiti na mũthanga no mwaka ũbuild relationship na customer yaku. Nĩkĩo gĩgatũma oke na nĩkĩo gĩgatũmire tugaga rĩu tugaga customer is the king. Tondũ ũngĩrora king no nĩ mũndũ ũrarorwo amenyereirwo mũno kinya kĩhutio nĩ kĩndũ nĩ arorwo. Ũguo nĩguo customer akoo hana. Koguo no mwaka ũ differentiate biacara yaku na kinya harĩ ũtungata wa mũingĩ even the counties. No mwaka we differentiate kuma county iria ingĩ. Na nĩkĩo tugaga tarĩu tũngĩthiĩ twambĩrĩrie kwaria ũhoro wa food security, tũtingĩaria ũhoro wa food security Nyĩrĩ, no twaririe ũhoro wa food insufficiency Mũrang'a, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na kũrĩa Turukana makĩaria ũhoro wa insecurity. Ũngĩaga kũ differentiate ũguo then ndũngĩgĩa na model njega ya ũkũria. Na no ũhũthĩre mbeca nyingĩ mũno andũ maguage tũtirakũigua tondũ harĩa watwarire kĩgĩna gĩaku tiho andũ makwĩrĩte, tiho harĩ na need. No wagire kũgĩa na empathy ĩyo ndagĩtarĩ Kabata kugaga na no wagire kũgĩa na design thinking. Nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa startup. Kũrĩa njugaga no mwaka tume kũrĩ hustler nation na ndiramĩaria within a political connotation. Tume harĩ hustler nation tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo startup nation. Startup nation nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mwaka kia university citũ cigĩe na model atĩ no tũgĩe na incubation centers atĩ nĩ ũkũ-incubate mũndũ wĩna idea, mũndũ wĩna kabiacara gĩgathiĩ na mbere tondũ kũrora mwĩkatangaza. Nĩ tugaga rwathiĩ model nĩ yathirĩre. Ũrĩa andũ macemanagia ngurubu mũgatuta mbeca mũkambĩrĩria car wash mũgathiĩ na mbere tondũ andũ magĩe na different visions na thĩ ĩgĩcenjia nĩ ũndũ wa technology na needs. He kiugo wa introduce na nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩcokereria design thinking. Kwatuĩka atĩ ona biacara harĩ mwĩkĩre nginya wa maũndũ ũhoro wa icoka nĩ wakinyire mũico.
nĩ design thinking. Is that design thinking? Ũkarĩwa design thinking nĩ ndũ? Ũgĩthiĩ gũthimwo thuti yaku rĩ, ũthiĩ ũkarũgama ũgathimwo kũringana na design yaku ya mwĩrĩ. Frame. Frame yaku ya mwĩrĩ. The framework. Ota mũrango. Ndĩna kũmĩtinia nĩgetha mũndũ wa kawaida wanjie kwa understand. Ĩyo nĩyo design. Atĩ akorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ kana Mũrang'a kana Nyandarua, thĩna wao ndũhana wa kũrĩa kũngĩ. So you design the need, the development according to the need ya andũ acio. Nĩyo tũmĩtaga design thinking. Ona biacara, harĩ ũrĩ nĩho hagũkwĩra customer waku no. Nĩ ũgwĩka ũtuĩria, nĩ ũgwĩka research kana? Gũtirĩ biacara ndĩraigua thĩ yothe ĩrĩa yambĩrĩrio ũtarĩ na data. Na nĩkĩo igua ũndũ customer ikũria ulisikia wapi? Waiguire kũ? Atĩ tũrenda twendagĩrie mũtura gacĩra-inĩ gaka. No mũhaka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo data na ũmĩ-analyze na ndũkamĩkararie. Koguo nĩyo ĩgũkũhe signal ambĩrĩria kana ũtige kana angĩkorwo kwĩna biacara ũkwambĩrĩria ĩno. Passion nĩ yaku. Ũcio nĩ wendo. No ũkorwo nĩ wendete kwendia nguo, but harĩa ũrĩ marakwĩra ithuĩ twendaga iratũ. Koguo ũngĩrehe nguo icio nĩ ũkwĩgũrĩra. Tũkwamba gũikĩria hanini na tũkorwo tũkĩaria tũgĩcokia nĩ biacara irĩkũ iraninirwo nĩ COVID-19. Nĩ irĩkũ cianinirwo nĩ technology. Na nĩ biacara irĩkũ wagĩrĩire kwambĩrĩria kuma haha gũthiĩ na mbere. Ona ithuĩ nĩ njũĩ no ngwĩrwo ona ũhoro wa ũmemerekia twĩha ona ithuĩ twĩkũ. Nĩ nyenda Maũndũ ena mũndũ wanjĩrire andũ mokaga kũria farm. Atwa maita maingĩ gũtirĩ no rĩu ti maũndũ ta maya, maũndũ megũkĩonete kwa maũndũ ta maya. No hihi angĩkorwo nĩ ngari ĩkũgwĩte kana mũtino mũna atĩ hihi mokaga kũrĩ ithuĩ kũria farm. Nĩ ngũiguĩte nĩma kana nĩ njũku. Hihi nĩ biacara irĩkũ na ningĩ no tũkũ-address na ũhoro wĩgiĩ policy. Gĩthomo gitũ nakĩo kĩbatiĩ gũikara kĩhana atĩa kũringana na ũhoro wĩgiĩ thĩ. Ngwĩragwo nĩ athuri aya tũtanoka atĩ rĩu tũrabatara atĩ maharambe marĩa mekagwo nĩ ũratũma mwana rũraya. Aca, tondũ university imwe nĩ iroiga atĩ matikwenda gũtwarĩrwo COVID. Atĩ angĩkorwo tiga lab ũrathiĩ, irathi icio ciothe ũthomere gwaku mũciĩ. Rĩu ũkerwo mwanake mũronaga acuhĩtie mĩbuto hau na atĩ mũretwo graduation yake rĩ, andũ nĩ megwĩtĩkĩra. Koguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio kahinda atarĩ haraya. Tũikĩrie tũgĩcokeria twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ na ningĩ ndagĩtarĩ David Kana. Nĩmageithio mũno nĩ ndagĩtarĩ Dan Irongo. Nĩ atũthikĩria mũno Peter wa kũrĩa Ngũmbemba na mũthuri wĩtagwo wa Ndeto. Nĩ makoragwo thĩinĩ wa Kĩng'ang'a ona CS wa sports Zak arauga nĩ aramisi mũno. Nĩ njĩrĩga kũmweheria thĩinĩ wa knowledge economy. Arĩ thĩinĩ wa dean. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya. Tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ na ndagĩtarĩ David Kabata. Ndagĩtarĩ Kabata, nĩ mawĩra marĩkũ mathira? Either kana manirwo nĩ COVID, tondũ kwatuĩka atĩ gũtirĩ innovation nene ta COVID-19. Nĩ yacenjia maũndũ ũrĩa marĩ. Ona nderagwo to nginya we ũke, no harĩa wĩ anchor tũngĩkũiga o mũciĩ no kũrĩ na internet. Na hena andũ maruga atĩ nakĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩho nĩ atĩ internet nayo ĩna goro mũno. Hihi nayo batiĩ gũkorwo ĩgĩcoka atĩa na thĩ na connectivity, tondũ nĩ gũkora maita maingĩ ũkũbatara physical internet. Nyingĩ ici wireless ũgakorwo ĩtaruta wĩra. Nĩ biacara irĩkũ igũthira? Na ngũmũria inyuĩ-rĩ, nĩ biacara irĩkũ nĩ ciathira? Na mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara nĩ irĩkũ abatiĩ gwĩciria? Kana nĩ irĩkũ irarĩ kuo hihi cithondeke model nĩguo ihote gũ-survive maũndũ ũrĩa bahana? Ndagĩtarĩ. Bwana Ndĩritũ, biacara ona itinaninwo nĩ COVID. Biacara ciambĩrĩirie kũninwo tene nĩ technology. Tugaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe macini ĩngĩka, macini no ĩgeka. Na tondũ macini nĩ ĩgeka, angĩkorwo ũreka maũndũ macini ĩngĩka. Ta ũhoro wa ATM. Ona reke ngũhe example yakwa. Niĩ ingĩruta wĩra bengi-rĩ,
ndarĩka cia ndingĩahotire kũrĩha andũ 40 peke yake mũthenya, andũ 40 to 60 mũthenya ũmwe. Hĩndĩ ĩyo nogete hũmĩte ta kĩandũ 40 60 mũthenya, gwekĩrirwo macini ĩmwe ĩkĩrĩha andũ 240 mũthenya ũmwe. Niĩ ngĩmĩandire wĩra na ngĩambĩrĩria gũcora ũrĩa ngumĩria tondũ ũndũ ũrĩa macini ĩmwe na igwo nja wa bengi, igwo nja wa bengi na wewe thĩinĩ, na niĩ ndĩ thĩinĩ, wewe ũrarĩha andũ 60 40 iki ĩrarĩha 240 na ndĩrarĩhĩrwo NSSF na NHIF, no ũcio wĩra ũgĩthira tondũ maũndũ marĩa macini ĩngĩhota gwĩka macini nĩ ĩgeka. Tũmaũndũ tuothe ũrona tũgĩtinda tũgĩka tũingĩ macini nĩ igeka, na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciana ciaku ciĩ university igĩthoma rutini, mawĩra rutini macio mawĩra marĩa macini ĩngĩka, thĩna wa wĩra wa kwaga wĩra ũgũtũra hau. No rĩu mũnyaka ũrĩa naguo tũkoragwo naguo Bwana Ndĩritũ nĩ atĩ maũndũ marĩa macini ĩtangĩhota gwĩka mũndũ nake nĩ mwahotaga gwĩka mũno. Ta rĩu ngũkũhe example, rĩu mũndũ tani rĩ ndingĩhota kũiga namba cia thimũ 5 kana 6 kĩongo gĩakwa. Thimũ yakwa rĩ ĩna namba 240. Koguo niĩ ndingĩhota kũiga namba iria nyingĩ ta thimũ. Koguo maũndũ tũu twa kũiga ĩtagwo data na kĩrĩ macini nĩ gwĩka kũngĩra. No he kaũndũ kamwe macini ĩtangĩhota gwĩka. Macini ndĩngĩhota kũimagine ũyũ wakwa kũhana. Macini ndĩngĩhota gũkorwo ĩrĩ creative. Macini ndĩngĩhota gũkorwo ĩrĩ a problem solver. Niĩ mwenyewe itamĩonetio ũrĩa gũsolve problem. Na nĩkĩo twĩra andũ atĩrĩrĩ, ciana ici cianyu rĩ nĩ ciagĩrĩire nĩ gũcenjia kĩrĩa irathoma Bwana Ndĩritũ. Mũngĩkorwo wĩra wanyu mũratwara ciana igathome maũndũ rutini, gũtirĩ mawĩra magakorwo kuo. Na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩ kwĩ mawĩra mathirire. Ciana no nginya ciambĩrĩrie gũthoma maũndũ makonainie na imagination, creativity, problem solving, digital literacy na maũndũ ma kwĩmenya. Na ũngĩrora maũndũ macio mothe ndaria ũhoro wamo, macio nĩmo pira ma CBC. Bwana Ndĩritũ ngwenda kwĩra andũ atĩ future ya wĩra nĩ maũndũ marĩa macini ĩtangĩhota gwĩka, ti maũndũ marĩa macini ingĩhota gwĩka. Tondũ ta rĩu rĩ, angĩkorwo macini nĩ ĩkũhota gũikara thĩ hau Bwana Ndĩritũ ĩke ũrĩa ũreka rĩ, nĩkĩo ũrakĩra kambuni ndĩgakũhingĩrĩria macini na macini ndĩkũrĩhĩra NSSF na ĩke maũndũ macio mothe. No ngĩkorirwo ĩrĩ kambuni yakenda kũheana mbia, ũguo kũrĩthiaga na mbere. He mawĩra maingĩ mũno manino nĩ COVID. Ta rĩu social distancing peke yake nĩ ũronire ũrĩa ĩrekire maũndũ ta ma ngathĩti. Ũmũthĩ ũyũ ngathĩti ciringi 20 nĩ ũgũthoma ngathĩti wega thimũ-inĩ yaku. Niĩ nanyonaga athuri acio makoragwo kũu na ngathĩti taũni makĩhanyũka ngarigwo atĩrĩrĩ, kana nĩwamenya wĩra nĩ wathire. Na nĩ medium ya COVID tondũ ĩratinda ĩkĩnyitanyitwo. Koguo ndũrenda kũmĩnyita. Ndũrenda kũmĩnyita wo ũrenda atĩrĩrĩ gũthiĩ harĩa ũtekũhutania na COVID. Koguo ngatonya gathimũ ciringi 20 ngathoma kũrĩa ngwenda. Ngathoma kũrĩa. Na hindi thoma ngathĩti harĩa ngwenda. Tondũ nĩ nyambire ndathigĩria ũrĩa kũrerwo kuma gwĩka Kamau akĩmũramũra magathĩti. Kamau akĩmũramũra magathĩti ndĩmũthikĩrĩirie ndaigua maũndũ marĩa aria ũhoro wamo. Hena kaũndũ ndĩrenda. Na ndĩhe ciringi 20 na hau nyume. Ndũnatũmĩra ngari, ndũnathiĩ o harĩa ũrĩ. O harĩa ndĩ. Rĩu ũcio nĩ wĩra mũthiru. Mawĩra marĩa mothe rutini macini ĩngĩruta tiganai namo. Tigai gũtwara ciana cianyu igathome maũndũ rutini. Eke ciana ciambĩrĩrie gũthomithio maũndũ ma gwĩciria, solving problem. Maũndũ marĩa tũkwaragia na gaci haha nĩ mathĩna marĩkũ me bũrũri-inĩ ũyũ, tũngĩhota atĩa kũmasolve. Kũu nĩkuo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩciria. Wona twaga gwĩciria ũguo, ciana citũ igũtũra ciĩna gathĩna wa wĩra, tondũ mawĩra maitũ thikũ ici ti ũhoro wa efficiency, nĩ ũhoro wa nĩkĩ tũngĩhota gwĩka, nĩkĩ kĩngĩehutio nĩ technology. Nĩ ngũkũhe example. Ũngĩrora ithuĩ tũgĩthoma rĩ university rĩ, twarĩkagia gũthoma kĩrathi tũkahanyũka handũ hetagwo Chiromo, tondũ kwarĩ na ndirikanaga kwarĩ na cyber cafe ĩmwe, tũgathiĩ kwĩruta gũthondeka website hau, tũkeruta HTML tũkamenya, tũgathiĩ gũthondekera andũ. Ũmũthĩ ndagĩka ĩno tũkĩaria nawe twĩna application ingĩhota gũgũthondekera website. Ndũkũnindi gũthiĩ gũthoma programming, nindi gũthiĩ ũhingũre Wix, ũthiĩ ĩkũrie nĩkĩ ũrenda gũthondeka, ciĩkũ mbica iria ũrenda gwĩkĩra, wĩkĩre ndagĩka 30 nĩ agũthondekera website. Koguo rĩ nginya macini nĩ irathoma. Kaũndũ nĩ atĩ website tarĩhia mirioni gũthondeka. Kũ acio nĩ andũ marathaka na wĩra.
nduthi uingire weeks na ona ndukuniti nginya gukorwo wina skill ya guthondeka programming na uikie kiria giothe urenda Tauguka Kirinyaga University na murutwo ri na website ndirenda ri angĩendehia tabia cigana murutwo mugire egũkũrĩhia mbeca nyingĩ nĩwe gwĩka ũguo ndakwĩra tondũ we nĩ ũgũkorwo mũhete information ĩrĩa arenda rĩ egũthiĩ weeks akũrie ũrenda website ihana atĩa ũkamwĩra no ũkamũtũmĩra information agathiĩ weeks akamĩikia kũu ũguo agathondekerwo agacoka agatũmĩra ithe ndakĩrĩkia wĩra wake na athondeka mbeca ciake macini nĩ irohĩga onacio na tondũ macini nĩ irohĩga rĩ tũmaũndũ tũrĩa tũmwe tũreciragio na tũrĩ tũskill tũrĩa tũgatũteithia rĩ macini no ahote kũruta koguo tũgũkorwo twĩna hatĩka nene mũno na no nginya twambĩrĩrie kwĩyũria ciũria icio imwe ciana citũ tũkwenda igakorwo igĩka atĩ tondũ wona twaga kwĩyũria ciũria icio tũgũkorwo twĩna thĩna mũno wa ciana irarĩkia cukuru no ciarĩkia cukuru itirĩ na mawĩra ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ mwana ũreka automobile university rĩ nĩ agĩrĩire nĩ kwĩrwo atĩ harĩ handũ ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa hybrid na electrical cars so nĩcio iroka green energy nĩcio iroka rĩu mũngĩthiĩ mũmũthomithie tau mũndũ ũrendia maguta rĩ na ngari ona no njũrie ta gũkũ nĩ tũrenja maguta nĩguo tugaga tuguo ngari iria iroka rĩ hena mũthuri mũrata wakwa arutaga wĩra Meru koguo akona ngari yo hybrid anjĩraga kuma gũthiĩ Embu ithiaga Kĩraĩ koguo engejaga maguta akĩambata irĩma cia Meru rĩu rĩ ona ta rĩu ũhoro wa wendia wa maguta hena kambuni ĩngĩ ndĩronire nĩra ngari ta ĩyo yaku nĩ ũgũthiĩ maciarithanie ĩnyue maguta nuthu bwana ndĩitũ ngũheana example yakwa niĩ ngĩgũra gakari ka mbere ndahĩtithirio nĩ mũthenya wakwa tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ ngari ici automatic mũragũra nĩ ũgathondekaga koguo niĩ ndathire ngĩgũra gakari ka ngia ya manyuo na iraci na iraci na karĩ kanini no airĩtu na atumia mangĩ atwarire ndakendirie nuthu ya mbeca iria ndakagũrĩte tondũ na mũndũ ũrĩa hathara gagĩtuĩka hathara tondũ na mũndũ ũrĩa ndendagĩria rĩ wagũrire njĩre ndũĩ niĩ haha nĩ gũgũteithia ndĩragũteithia gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra koguo mũndũ maya tũraria ti atĩ nĩ maũndũ ma thenema nĩ maũndũ megũka na mokaga ũguo kahora ũgoka ũkarealize ĩna maũndũ nĩ macenjirie niĩ ndera andũ atĩrĩrĩ COVID-19 nĩ test run 1 ya green energy tukiuma haha tũgũkorwo tũkĩaria ũrĩa tũkwenda kũnina carbon dioxide na monoxide rĩera-inĩ na maũndũ macio na tondũ solution ĩho ya electrical cars rĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ihiga peke yake atĩ kũrabatara atĩ o mũndũ ũgũka na ihiga ta rĩrĩ rĩa thimũ rĩgũikara wona rĩoka rĩu rĩgũikara rĩingĩre ngari-inĩ ĩyo atĩ no ndinde narĩo mũthenya mũgima no nĩ narĩo mũthenya mũgima jaji hwaĩ-inĩ wasolve mathĩna merĩ ma ngari na ma thitima tondũ ihiga rĩu no rĩgũtũmĩrwo solar-inĩ ririkana problem ya solar no ihiga rĩu no rĩgakondivatũrĩthia harĩa solar-inĩ na nĩkĩo niĩ njiguaga Kenya Power Fighter magĩtwĩra mũno ndeto nyingĩ ngarigwo kana mũndũ aramenya nĩ revolution ĩroka mĩaka ĩrĩ ĩgũka atĩ ihiga rĩu rĩngĩkahota gũtwara ngari ĩno no rĩgacoka rĩthiĩ harĩa ũguo solar-inĩ na solar ĩyo no tũgatũmĩra gũcanji ndũĩ ngari ici koguo rĩ maũndũ nĩ maritũ he mũthuri njũĩ we ndarĩ mita ya Kenya Power atũmagĩra solar maũndũ make mothe atĩrĩ ndagĩtarĩ gaci ũhoro wa COVID nĩ warĩtio mũno na rĩu gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ mainie na mĩkana ĩrĩa ĩkĩrĩtwo COVID-19 tũgĩthoma handũ hangĩ tũraragia nawe opportunity cost na ĩgatuĩka is a foregone alternative twaria na gĩthũngũ nĩguo thathaũrĩre andũ tondũ marauga tu no COVID no nĩ kuga atĩa harĩ economy ya bũrũri witũ wake tondũ rĩu nĩ ũraigua mũndũ akiuga tũrahingĩrwo nĩkĩ no tũkĩaria na andũ ũmũthĩ mũndũ wothe ũtũmagĩra ta rĩu ta Thika Road andũ makenete mũno tondũ gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari ũkeuria wao tondũ kũrahatĩkana ũguo nĩkĩ wa gũkorwo hihi ũrĩa mũndũ arokaga gwĩka nĩ arekĩra mũciĩ nĩ kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ opportunity cost ũhoro wa COVID-19 gwĩciria kwambĩria hauga gũtuma mũhatĩkano wa ngari andũ mecirie ĩyo nĩyo new normal nĩ new normal ĩyo ti new normal nĩ atĩa nĩkĩ gĩtũmĩte andũ mage gũkorwo kwĩna mũhatĩkano kũrĩ andũ ũndũ marekĩra mũciĩ
ĩyo nĩyo new normal ti kwaga jamu nĩ ũrĩa andũ mũndũ arekĩra mũciĩ tondũ angĩkorwo mũciĩ na nĩ productive ĩyo nĩyo future na nĩ tugire ũndũ wothe nĩ ũkorwo na kĩndũ ĩtaga unexpected outcome either positive or negative mbere tuthiĩte harĩ opportunity cost nĩ ũkũrĩtie biacara iria igũ survive na iria kĩũria kĩma kĩa mbere nĩ biacara irĩkũ igũ survive irĩkũ igũthira juge twehana rũgano hihi ng'eni tũkuona twehana rũgano tukauga twĩragwo dinosa ĩkuaga ĩrũgamĩte na ndizona kĩnyamũ kĩarĩ kĩnene mũno na kĩrĩa gĩatũmaga kĩarĩaga nginya mĩtĩ kĩrĩa gĩatũmaga ĩkue ĩrũgamĩte tondũ harĩ change management nĩ yaregaga gũcenjia tondũ dinosa yaugaga akorwo nĩ mwaki wĩ gĩthaka nĩ ũndũ ĩrĩ nene mwaki nĩ ũkwehera akorwo nĩ maĩ nĩ magwĩka atĩa rĩu rĩkĩona mbica-inĩ tũgĩthoma dinosa yakoragwo ĩkuĩte ĩrũgamĩte tondũ nĩ yaregire gũcenjia na nĩ kũrĩ dinosaurs ta rĩu ũngĩthiĩ wonio booth ya Kenya Post and Telecommunication kabuthi ka redi kau tũtwaraga ciana citũ cithome ũrĩa kwarĩ na nĩ mĩaka 10 mĩthiru just 10 years ago tondũ ũkũiywo twareko ndũngĩia ona harĩ kamwe ga Kensel na Airtel nĩ marĩ na tu booth tondũ post yaregire gũcenjia ĩgĩkua koguo biacara iria ikũrega gũcenjia na ĩkũhaika biacara kinya gũcina ngara angĩkorwo ndwahũthĩra technology kũhũra ngara yaku mbica ũgatũmĩra ngurubu ya andũ arĩa mwĩ WhatsApp magũre na ũmadelivere ona wĩna thĩna biacara yothe ĩtarahũthĩra technology nĩ gũkua tondũ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ kĩndũ tũreta the fourth industrial revolution na the fourth industrial revolution ĩroka na technology na nĩho tũrekĩra kĩndũ getwo artificial intelligence kinya thibitarĩ ĩtarĩ na mũbango in the next 5 years wa telemedicine co-integrate artificial intelligence atĩ no ũkorwo na neurosurgeon ũrĩ US the best ta Ben Carson na mwĩ gwaku na thieta ya thibitarĩ na nĩeka operation complicated US arĩ US kana India kana Israel kana South Africa agũthĩnja ũrĩ Kenya no twahũthĩra artificial intelligence that is the future ĩyo nĩyo future kinya ya biacara kinya ya management ya maũndũ ma thirikari maũndũ mothe na kũmanage knowledge ĩyo ta rĩu nĩtũroria mwaka mũgima kuma twatangatha COVID rĩ nĩ tũradocumentire knowledge harĩ mũndũ angĩthiĩ gũthoma ũrĩa twamĩmanage kinya tũkĩflatten the curve kinya third wave twĩna ibuku kana handũ tũdepositĩte ũgĩ ũcio ũrĩa twathire kesi ya mbere twamĩta index tũgĩthiĩ tũgĩũka tũkĩflatten tũroka second wave harĩ handũ knowledge ĩyo twĩnayo tondũ in the future kũngĩgĩoka mũrimũ ũngĩ ta COVID rĩ tũgathiĩ ha gũthoma tũgĩũke harĩa president yaugire nĩ twateire bilioni 500 na nĩ amĩtire opportunity cost nĩ value ya foregone alternative ati alternative ile twa nayo rĩ nĩ kũhingũra koguo nĩ yarĩ goro mũno yarĩ goro gũkĩra gũte bilioni 500 ĩyo nĩyo ĩtagwo foregone alternative koguo cost ile twathire nĩ opportunity ĩyo twateire nĩyo twĩtaga opportunity cost na no mwaka twĩyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo the value for foregone alternative nĩ bilioni 500 ma kĩndũ rĩ nĩ atĩa twathomire what were the learned lessons nĩgetha tũtigacite rĩngĩ rĩu twangĩhinga tondũ nĩ twacite rĩngĩ nĩ kuga tũtiathomire koguo ĩyo nĩyo twakiuga the value of foregone alternative atĩ twaugire kaba kũhinga tũte bilioni 500 handũ na tugaga rĩrĩa rĩngĩ tũrĩ Kĩng'ang'a-inĩ university nĩ tugaga economy nĩ health ndũkahenio na mbere twaugaga atĩrĩrĩ nĩgetha economy itũ ĩcoke rĩ nĩ rĩrĩa Wanjikũ akũgĩa na confidence na thirikari ũrĩa ĩra manage COVID no rĩu nĩgetha the route to economy recovery nĩ ũrĩa tũgwĩka vaccination for now ũrĩa tũkũmanage vaccination ĩyo nĩyo ĩgũtwĩra economy itũ ĩka-rebound rĩngĩ rĩ tũgĩkũre ũrĩa twabataire gũkũra tũngĩaga gwĩka ũguo then economy itũ nĩ ĩgũ-struggle for a long time na nĩkĩo tũgaga na nĩkĩo ndaugire I extrapolated within my authority ngiuga
the real economic growth for me ndirameciria 2023. Takatoke. Real economic growth nĩ kuga atĩrĩrĩ, GDP nĩ kũrĩ economic growth, GDP igakũra, no real economic growth nĩ kuga onawe wĩ kũrĩa macinani kana wĩ mũruti wa wĩra nĩ ũraigua wĩna kĩndũ mũhuko. Iyo nĩ wĩtaga real economic growth, tondũ economy ĩrakũra na kinya mawĩra maka expand. Atĩrĩrĩ, GDP growth ĩrakũrire na kĩ? Last year 2020 World Bank na Treasury yaugĩte tũgũkora na 6%. Tũrakũrire na plus 6%. Plus 0.6%. Ada 1%. Ada 1%. 0.6%. 0.6%. Na within East Africa gũjĩ tũrakũrire negative. Tũkũrĩte mũno. No within East Africa tũrakũrire ithuothe tũrakũrire I think 2.8%. Koguo no mabũrũri ta Europe na mabũrũri marĩa angĩ ta UK ĩrakũrire na negative 10%. South Africa marakũrire na negative 3%. Negative 3%. Na global growth US, UK na Europe marakũra na negative %. Negative almost 9%. Koguo ndĩramakania no tonga wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ. Ndĩramakania no mwaka tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ sector irĩkũ ira drive that growth. Na nĩkĩo igua andũ makiuga tũrerwo economy nĩ ĩrakũra no tũraigua kĩndũ mũhuko, tondũ sector iria ira drive that growth nĩ financial, service industry, tondũ bengi ingĩgĩkũra rĩ, mũndũ ũrakĩheo dividend o mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na share. Service industry ta telecommunication igĩkũra, wholesale and retail, tondũ no mwaka ũrĩthiĩ ũgũre cukari na mũgate. Koguo ĩyo sector nĩ ĩgũkũra, tondũ the share of your wallet ĩrathiĩ ĩrĩa nene significantly, kana ĩrĩa nene ĩrathiĩ hau. Koguo no tũkũre na 0.6%, no sector ta agriculture ĩrĩa ĩkuĩte 60% of GDP, kana ĩrĩa contributor kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa aingĩ marĩ ndĩrakũra. Nĩkĩo igua tũkiuga nĩ ĩrakũra, no mwananchi ndaraigua. Na nĩ ũkũrĩ nĩ biacara ikũre affectwo nĩ COVID. Kinya bengi, tondũ ndonire harĩ bengi nditagũgweta rĩtwa, ĩratangathire 20% reduction ya profit. Mabengi tondũ a consultant thĩinĩ wa bengi nĩ gũ survive. Tondũ tarĩu ndĩrona kũrĩa rũraya kũratuĩka US kũrarorwo gwatuĩka atĩ onakorwo ndĩgũkorwo ĩgwĩte no thutha wa mĩaka 5 ndĩgũkorwo ĩrĩ Amerika ĩrĩa tuoĩ. One, tohoro wa maguta na kũgũra na ndora. Rĩu mabũrũri marĩa mendagia maguta nĩ maretĩkĩra ona cryptocurrency kana other currencies, no ti ndora. Rĩu ĩyo ũragweta bengi. Kinya bengi ciĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ atĩ na bengi nĩcio na to gũkũ nginya thĩ ikĩhũra ũhoro ũyũ wĩgiĩ cryptocurrency. Bengi cihũthagĩra kĩndũ twĩtaga traditional model cia gũthondeka mbeca. Yes, nĩ maratathi matarĩ backed nĩ kĩndũ. Tiga gũ print maratathi rĩ mabakagwo, tondũ nĩ argument ĩrarĩ atĩrĩ, tondũ nĩ ũtwĩraga wĩna ndora ĩno rĩ ĩbakĩtwo nĩ kĩ? Tene ciatuĩka cia kĩbakwo nĩ thahabu. No rĩu no ngĩprinta ciringi mirioni 200 rĩ ũmaiga harĩa me maratathi rĩ base nĩ kĩ? Hihi kĩu nĩkĩo bengi nayo yekora atĩ maũndũ nĩ magarũrũka. Bengi thĩna ũrĩa wĩnaguo especially gũkũ bũrũri na within the region rĩ, irĩ traditional model. Tondũ bengi ĩthondekaga mbeca kĩndũ twĩtaga interest earning. Mathirĩ. Ya gũkombithia ĩriraga na interest ya roni. No ũngĩthiĩ bengi nyingĩ, ti bengi nyingĩ ikona more than 5% iria twĩtaga non-interest income. Nĩ kuga mũngĩaga gũkomba kana mũdefault kũrĩha, bengi kuoya gĩcunjĩ kĩmwe kĩa profit ĩige kando ĩtagwo provision. Provision for debtors. Atĩ mũngĩkaga kũrĩha bilioni ici mũtokombithirie rĩ, bad loans rĩ, nĩ tuoya bilioni 5 as a provision for bad debts. Na nĩ expense harĩ maratathi mao marĩa mathondekaga, you know, it's an expense. Koguo bengi no mwaka yume na no mwaka build a lot of technology
tondu kindu gitagwo non interest income nĩ nini mũno. Ici nĩ mbeca iria maanaga kuma nja wa interest, na nĩkĩo ũrona bengi ikiuga nĩ iratangatha 20% loss kana profit reducete tondu ona imwe ndio itikũreha dividend tondu our informal sector andũ arĩa makombithirio mbeca nĩ mekire atĩa, nĩ maremirwo kũrĩha nĩ ũndũ wa covid. Thirikari ĩngĩ ya gũkomba bengi, na nĩ wonire hĩndĩ ya mũgathe President Kibaki bengi ikĩhũku mbeca tondu thirikari nĩ yaumĩte from domestic market ndĩakombaga, koguo bengi ciarĩ na mbeca nyingĩ mũno itiũĩ gũkombithia ũũ tondu traditionally mana mbeca na interest. Koguo na nĩ ndathiĩte conference South Africa about 5 years ago, na ngiuga mũndũ wĩtagwo teller wa bengi nĩ agathira na andũ makĩrakara mũno. No ũmũthĩ ũngĩrora rĩ, bengi irathiĩ igĩshrinkaga o ũrĩa tekinoronjĩ ĩroka, gũtirĩ mũndũ ndeciria rĩu mũndũ ũrĩ kothi na mũciari wĩna mwana wĩ university ũreka kothi ya banking, ngwĩciria nĩ akwenda CPAK icio cirĩ ũguo tondu mwaka mathabu magĩcokio, no nĩ kũrĩ kozi cia purely banking. Ũrakora mwana athiĩ gwĩka banking, I would rather handle a banking ya gwĩka cooperative movement tondu nĩkuo tũrathiĩ harĩ the bottom of pyramid. Tuko together tondu ũrĩa andũ nĩ marĩnyitana monjorithiĩ harĩ cooperatives. No that is an area ngwĩciria ĩdisruptĩtwo mũno nĩ technology. Ũngĩtonya thĩinĩ wa ng'enda ici rĩu tũikĩrie, ũngĩtonya ng'enda-inĩ ici ciothe gũtirĩ mũndũ ũtarendia buroti maguta, no nĩ mũnjĩraga tũgĩthoma kũndũ kũngĩ atĩ is dead capital. Nĩ dead capital. Rĩu takinyĩra hau, kĩũria nĩ atĩ ũragũra AK nĩ gũtwĩra nginya ũhoro wĩgiĩ liquidity. Let's assume rĩngĩ wĩna kĩaya o kũrĩa guothe ũrĩ, no nĩ wagĩa na covid, nĩ ũrabatara mbeca cia thibitarĩ na insurance nĩ yugire ndĩrarũgamĩrĩra covid. Liquidity ĩha, wĩna buroti yugaga ĩna mamirioni ma mbeca no nĩ warwara, hihi nĩ kuga atĩa? Ũtonga nĩ share, ũtonga nĩ manyũmba, ũtonga nĩ flat, ũtonga nĩ malls. Hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩũria maũndũ macio, maũndũ marĩa tugire marĩa makenagia Mũgĩkũyũ na ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ atĩa harĩ maũndũ macio tũgũkorwo ena mũndũ wanjĩra we ũrenda kwaria cia ũhoro wĩgiĩ buroti tũkwaria mũno atĩ is dead capital. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda atarĩ haraya twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ na ndagĩtarĩ David Kabata.